Thutha wa namba nene ya Kenya kuonekana ikirekeria wĩigithia wayo sacco-inĩ iria ikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa ũramati wa sacco nĩruo SASRA nĩrũrekereirie riboti ĩgiĩ sacco itiganĩte kũrĩ mũingĩ. Ithanwa rĩa ũgerekio nĩ rũhonge rwa SASRA rĩgwĩrĩire sacco ya Banana Hill Sacco ĩrĩa rĩu ĩkanjĩirwo marũa ma ũruti wa wĩra kumana na gũkorwo ĩtakinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo ĩgĩtwarithia na mbere mĩhang'o yayo. Itua-inĩ rĩngĩ rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ atĩ sacco ya Jijenge rĩu ĩgũkorwo ĩkĩramatwo ĩmwe kwa ĩmwe nĩ rũhonge rwa SASRA. Harĩ sacco iria ciahetwo marũa o nginyagia mũthia wa mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ ũyũ na igicoka kuongererwo ihinda nginyagia mũthia wa mwaka ũyũ nĩ hamwe na sacco ya Jitegemee Sacco, Kenya Midland Sacco, sacco ya Telepost, Orient Sacco ũndũ ũmwe na sacco ya Moi University. Nacio sacco iria ironeka gũkorwo cihandĩte wega makĩria kumana na kĩgĩna kĩnene kĩrĩa sacco ici iretĩĩra nĩ hamwe na Mwalimu Sacco, Stima Sacco, Harambee Sacco ũndũ ũmwe na sacco ya rũhonge rwa borithi bũrũri-inĩ nĩyo Kenya Police Sacco. Ũhoro-inĩ ũngĩ naguo nĩ atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩgwĩte na gĩcunjĩ kĩa 1% mweri-inĩ ũyũ. Kũringana na riboti ĩrĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ KNBS, ngarama ya mũtũrĩre ĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 7.6 mweri ũyũ kuma harĩ gĩcunjĩ kĩa 8.4 kĩa mweri mũhĩtũku, ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩrio makĩria nĩ kũgũa gwa thogora wa irio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.